Mitaburuko ya migunda ĩrĩa ĩhandĩtwo mĩmera ya mbeniko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩonereria kĩa mwĩhoko wa umithio ũrĩa ũkirĩte meciria-inĩ ma arĩmi aya makĩhoka mũthĩ ũmwe nĩ ũgakĩa mĩgwatĩre kĩng'otore kĩngĩnyitĩka kumana na thithino yao. Ti hĩndĩ ũrĩmi ũyũ wambĩrĩria no aikari matongoretio nĩ Paul Kamau Wachege magatwĩra mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo kamũira kĩoneki kĩao kĩhumbĩtwo nduma kĩrĩa kĩarĩ gĩa kũiyũria makũmbĩ mao na ũtonga. Niĩ nĩ ndeithĩtie no thutha ũcio nĩ acokire kĩa gũtũteithia no kĩambĩrĩria niĩ nĩ andeithi to mũthingi wakwa nĩkĩ nĩo. Kũringana na Kamau, aikari marĩ na mayo makĩhanda mbeniko kwa ũingĩ ũndũ ũrĩa wacokirio gĩkundera o ũrĩa ndukũ ciegeraga. Thiĩte thimaninĩte thiĩ ndĩmarĩkie ndĩkanie na mahũa no rĩu rĩ kũngĩkũrĩka nĩ tũkũpũrũmũtwo rĩ mahũa nĩ moingĩ ingĩrĩma. Thengia kwambĩrĩria na mayo amwe yao ta Kagũnda Wachege macokire gũkonya mĩmera ĩno na mang'ũrĩ thutha wa mĩaka ya kũrĩrwo mbeca ciao iria manogeire ma. Warĩma mahũa watwara ndũngĩcoka kuona kĩ mbeca ciamo ũkanina ta mĩaka 8 ũtarĩ weka atĩa ũtarĩ warĩhwo. Bonus nĩyo twagire tuna mĩaka mĩingĩ tũtirĩ tuona bonus twatwara mahũa ũrarĩhwo ta rĩu na ndwaraga ngarĩhwo tũbeca tũu no banathi hatirĩ no tũrie tũngĩhota kwĩkwo tũheo bonus ta andũ akahũa nĩ maheagwo bonus no ithuĩ tũtionaga bonus. Gũkĩrĩ ũguo kĩũria kĩnene nĩ kana hihi harĩ ũndũ ũngĩkwo ũrĩmi ũcokereria harĩa warĩ mĩaka ya hau kabere. Tũrĩ ciĩgiĩ gũtigĩrĩra rũhonge rũu nĩ rwehanda, kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru ĩtongoretio nĩ Speaker Paul Karanja nĩtabanirie mũgũrũrio wa kuona ũrĩa mĩhang'o ya kĩganda gĩa gũthondeka mbeniko kaunti-inĩ ya Naikuru ĩratabanio. Ũndũ ũyũ ũgĩũka thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmemerekia riboti ĩgiĩ arĩmi gũkorwo makiunwo guoko nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ. Ondoeni cartels za watu wa maua. Kuna watu ambao hii kiwanda imekuwa cash cow. Wacha Nakuru ijulikane kwa sababu ya maua. For the last 1.5 years closely trying to clear the arrears of the previous arrears which they have been having, and it has been an issue with them going back to Parethram. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.